Nao othe Ehe. o ta ũrĩa marĩkanĩire O ta ũrĩa marĩkanĩire. Makĩrika kwĩgwatia. Tathikĩrĩriai rĩu harĩa mũbĩragĩra Ngai, ona reke njige kuga mũbĩraga, tũbĩragĩra Ngai njoro, harĩa tũgũithagia Ngai, kũgũithia, kũmwangusha, kũmũgũithia, harĩa tũgũithagĩria Ngai. Na nĩkĩo Ngai ma, ũi andũ aitũ, rekei tũtigithie Ngai wĩra ũmũthĩ wa gũtũcaria. Rekei twethe Ngai ũyũ. Amen. Rekei twĩkĩre bidii, nĩ ithuĩ tũrĩũkĩraga kũmwetha, nĩ ithuĩ tũrĩũkĩraga gũteng'era kũrĩa ahoyagĩrwo. Woi, ndirikanaga matukũ makwa ndĩ kahĩĩ kanini, ndonaga mami ma anyita kĩondo ũguo, magateng'era na nyina John wa Mũngera, na nĩ ngwatanĩro ĩteng'eretwo ũguo ma, mathi kwa nyina wa Gathoga, na marateng'era maigua ndaramate Ngai wa ũthingu, marateng'era gũtikahoywo matakinyĩte, na mangĩkinya mũrango-inĩ makore nĩ kwahingwo kũhoywo. Watho wa kanitha cia Pentecostal, you should not walk in when people are praying. Unangojea nje wakimaliza kusema, ona nĩ muona gĩngĩkorwo mũkohea, just stand here. Ũcio nĩguo mũtugo, atĩ marateng'era magĩthiĩ ngwatanĩro. We no ũteng'erire ũgĩthiĩ wĩra wa vijana na kazi wa gũtũgũta mĩkĩra ya bara. Ngai nĩ atigire gwethwo, mwamũikĩirie moko ta Adamu nĩ arĩe matunda. Simfuati mimi, nĩ arĩe. Rekei ndĩmwĩre, mũndũ mũgĩ nĩ acarie Ngai rĩu. Mwana mpotevu korwo eciririe gũcoka kwao mũciĩ ithe akuĩte, nĩangĩonirio nĩ mũrũ wa nyina. Mũnyaka wa kĩhĩĩ kĩu nĩ gũcoka ithe muoyo. Korwo ithe nĩ akuĩte, mwana mpotevu acoke kũu, angĩaringaringirwo mbara nĩ mũrũ wa nyina na aringaringwo nĩ neighbor, tondũ angĩarirwo indo ciaku nĩ wakuire, wagĩra kĩgoko mumwo nĩ irio ũyũ, angĩaugĩirwo mbuu mũici, angĩahũrirwo hũrwo nĩ andũ a itũra. Mũnyaka nĩ gũcoka ithe muoyo. Biblia ĩrauga thĩinĩ wa Isaya 55, cariai Ngai rĩrĩa angĩoneka. Oh Jesus. Kwĩ ndũkamũcario mwage kamũtugo keho kanake na irĩtu na athuri arĩa maregaga Ngai, rĩrĩa gĩtanda-inĩ agĩkĩrwo maĩ na thakame ya mĩrukĩ, hĩndĩ ĩyo nĩaugaga, "Ai, ĩtai ĩtai mũhunjia, ndetĩkĩra ũhoro ũrĩa maugaga rĩu." Ĩĩ, akinya gũkamũria, ũkwenda atĩa? O ũrĩa ũriuga. Na tondũ tũkĩrĩ o wĩra tũkamũhoe, no nĩ twamenya twanengera Ngai mboga, tondũ nahonoka ũtungatĩre Ngai. That's a cabbage. Na andũ aingĩ mendaga kũingĩra kwa Ngai mahana ũguo. God is not a mortician. Ngai ti mũruti wĩra wa mocarĩ. God is not a mortician to be receiving the dead. Ngai arenda andũ mekũmũtungata. Mwanake ũmwe atũrumire Mombatha tũkĩhunjia kũndũ gwĩtagwo Bombolulu, na arĩ mwanake engineer wa Kenya Power. Agĩtu arani tũrathũkia kairĩtu kao twahunjagia nako, kairĩtu ta gaka, agĩtũruma mũno, agĩtwĩra nĩ mwarĩ wa nyina tũrenda gũthũkia, tondũ twathiaga tũkarara ũtukũ tũkĩhoya kiuga kũu mũraraga na my sister, nĩngwenda kũmenya arũme aya othe nĩkĩ mwĩkaga my sister. Gĩtũruma mũno. Ũhunjia ũmwe akĩmwĩra, we enda Ngai rĩu angĩoneka. Kandeo nĩ atũrumire mũno na akiuga nĩ gũtũnyitithia, na arĩ mũndũ wĩna mbeca. Kwanja atũragia Ngai nũ aruta wĩra ũrĩkũ? Atũragia kũhonoka nĩ kĩndũ mũndũ ekĩraga mwĩrĩ kana anyuaga ta maĩ, kana nĩ ngobia? Kũhonoka nĩ iratũ ingĩkĩra magũrũ? He was so rude. Let me tell you, mũthenya ũmwe magĩthiĩ gwaka go down, magĩaka go down, cuma ĩno ũrona turathi ĩno nĩ ĩrĩa ndungu ya reri, ĩrĩa nĩ ndungu iria mohaga, nomenya iria nginya itacinagwo ciohagwo na mbũrũti. Aikarĩire ũguo ĩ gatagatĩ ka magũrũ haha, akĩoha harĩa igũrũ ũguo ĩ gatagatĩ ka magũrũ mwena wa kĩanda, ĩkĩhutia waya cia thitima yothe, ĩgĩtuĩka electrocuted. Na nĩyo aikarĩire gatagatĩ ka magũrũ, nĩyo aikarĩire ũguo. Reke ngwĩre, akĩhĩa, akĩhĩa, akĩringa thĩ ta rũtungu, ahĩte e mũhĩu. Na mũmenye arĩ mũhĩu rĩ, arĩ mũhĩu. Ũngĩenda gwĩtĩkia arĩ mũhĩu, arĩ mũhĩ, akĩguthũrwo thibitarĩ, igagwo gĩcicio-inĩ hau nĩho twathiĩ kũmuona. Gũtirĩ rĩtwa atatwĩtaga. Ndarĩ mũinjilisti kwanja, ndarĩ ta Jane, was an evangelist. Anjĩtaga nginya pope, atwĩtaga bishop, cardinal, pope. Hoerai rĩu, gũtirĩ kiugo gĩa kanitha, marĩtwa ma title cia clergy tirĩ atatwĩtaga. Agĩkĩhoerwo nĩ pastor etagwo PP, agĩcoka after 3 days agĩkua. Mwendaga gũtonya kũu gwake. When you are useless. Miriam ũgĩkorwo thaa ici ndũngĩrũgĩra Ngai, weterere ũrĩtuĩka kaheti rĩu ũrũgage ũrĩa tũheti tũrũgaga. Ũguo ũguo ũguo. Ĩ, na nĩngwenda rwĩmbo, nĩngwenda rwĩmbo rũu rũinwo rĩngĩ, rũu rũragwo nĩ ngamũtũnga. Nduonaga mami ũguo nĩguo maugaga. Na nyine rwĩmbo rũu rĩngĩ, rũu rũu nĩ rũhutagia ngoro, rũu nĩ ngamũtũnga. Rũgakĩinwo na rĩrĩ agoka, onaga, "Huu, rĩrĩ agoka." Wetereire hau. O kanitha ũkĩinwo wĩhandĩte ona nyoni no yũmbe o haha ka. Wetereire Ngai agũcaria agũthaithe nyinĩra tu. Ngai agũthaithe nyinĩra tu. Angĩ magĩtuaga nĩ akũrũ. Ũrona atumia ta Asha Rĩndĩ na Jane wa Mombatha makĩinĩra heshimiwa. Ĩ mabangĩtwo nĩo magatũnga mũheci na maitũ wĩ harĩa. Ũrona Ngai mainaga magathiĩ makĩgũraga karombu makĩinũka. Mũtumia ũmwe arega gũtinda akĩinĩra ndiũ, mũthuri akainũka akora gũtirĩ irio agaikara hau nja, agakinya thaa ikũmi, korio nĩ mũrũme uma kũ? Nĩ ithuĩ tũrathurĩtwo kũinĩra ndiũ. Nĩkuo watinda ĩ, ũkĩina ĩ, waheo kĩ? Mũgate na kĩ na soda. Akĩoya igana, akĩmwĩra thiĩ harĩa nduka-inĩ ũgũre mũgate na soda ũke nacio. Gĩthiĩ akĩgũra agĩũka nacio akĩrwo ikara hau ũrĩ, arĩa agĩrwo ũkĩra. Rĩu ũnyinĩre haha ũrĩa ũkũinaga. Ũine akorwo ti ũguo. Rĩu thĩna wĩ haha. Nyĩmbo iria iratungĩtwo cierekereirio ndi gũcigata cingĩre mũthuri rĩ. Hapo ndio kisungumkuti iko. You are busy serving human being na maũndũ matarĩ kĩene. Cariai Ngai. Reke njũke haha. Cariai Ngai rĩrĩa angĩoneka. The young Deborahs, Deborahs ya nini, like my sister here. It's time to serve. Ũnini-inĩ ũyũ wanyu nĩrĩo mwagĩrĩirwo kũmwetha Ngai ũyũ. Gokĩra ũkaigua wĩna thĩna wa gwetha Ngai. Ndathi kanitha-inĩ njethe baba. Ũhũragĩra arata aku thimũ maita maigana? Wokĩra angĩ nginya good night, angĩ nginya matirĩ na wĩra nawe nĩ ta kwĩringĩrĩria. No ithe witũ kũmũcaria is a problem. No agũcaririe. Ngai nĩwe ũracaria andũ. Biblia imesema ni anatafuta watu kama hawa wa muabudu. Ta imagine Ngai arathirũka ona rĩu thaa ici no ona angĩhunjia rĩu no aretha. Aroria hihi nĩwe? Nĩwe? Ĩ ũkũndungata? No. Airĩtu na anake arĩa mũrarĩkire form 4 Ngai aroria are you there to serve me? Uko wapi? Unitumikie nawe na indo ciaku na mwĩrĩ waku. Are you there? Are you there? Ngai atũraga ũguo. Are you there? Ta imagine nginya hĩndĩ ya Nuhu no oragia no gwaka thabina Nuhu akoneka e wiki. Ngai ombe andũ mamirioni mamirioni mana kuona mũndũ ũmwe no ethe wiki igĩrĩ na nĩwe ũmbĩte inyuĩ. No you are busy. Ngai ombĩte andũ mirioni. Ende mwĩre kaũndũ, mũtitige gũthaka na Ngai atĩ inyuothe ũguo mũrĩ haha na arĩa me gũkũ bara na ngari na arĩa me rĩera-inĩ na ndege na arĩa me maria-inĩ marĩa manene na arĩa me thĩ nyũmũ, inyuothe mwĩ maciaro ma ũrĩrĩ. Your product of bed. Tiro wakunũkire na thĩ kana akiura na mbura ya mbembe. Na nĩ Ngai wahotithirie a man and a woman to make you and conceive you. Akĩheana muoyo, agĩkũhonokia iciarĩro-inĩ, agĩgũkinya haha ũkinyĩte, na agĩkũhe kĩrĩa wĩ nakĩo. No nĩgetha ũmũtungate, no ũthaithirwo. Te acio nĩo baba acaragia. Not me. Not me. Niĩ ndekũnjetha rĩngĩ. Not me. Not me. Niĩ nĩ niĩ ngũmwetha. Oh yes. Niĩ nĩ ngwetha Ngai ũyũ niĩ. Amen. A niĩ nĩ niĩ ngũmwetha. Oh, yes. Niĩ ndirauga we. Niĩ. Ndĩrauga niĩ. Niĩ. Niĩ ndirakũhe wĩra. Ndĩrauga niĩ nĩ niĩ ngwetha Ngai. Niĩ. I will seek God. I will seek God. Kana nĩ na kũhũra keyboard, kana nĩ kũhũra ngita, kana nĩ na microphone, kana nĩ kũhoya, kana nĩ kũruta indo ciakwa. I will serve God. Nĩgetha ũqualify harĩa heragwo rũrĩmĩ rũrũ Rũgakira Ngamũinĩra igũrũ. Yarĩa roho rwakirire nginya gũkũ. Ũkaina kĩ? Ũkaina rũrĩkũ ũĩ? Njĩraga ahunjia na nĩ challenge mũno. Ndiĩ kana nĩ mũrĩ mwena ũtira ahunjia mokaga gũkũ, ahunjia aingĩ ti aini. Ona matinaga ona matirũgarũgaga. Ona Bishop Muthee nĩ kũmũtindĩka ndĩmũtindĩkĩte mũno. Kanjia kwenyenyũka. Ona mũndũ nyoraga akĩina nĩ njenũrũ. Ahunjia aingĩ kuma tene na twathi kũndũ ona rũraya ona kũ mainaga ũguo. Ona matiũĩ nyĩmbo. Ndamerire handũ tũrarĩ andũ aitũ nĩ mũkona ruo matu-inĩ. Tondũ Bibilia yugaga Bibilia ciothe nĩ ikahi matu-inĩ gũtirĩ kĩhunjio. Bibilia mbinguni haingii. Ĩkũhunjĩria ũ? Kubiria nani? Kũrĩa nĩ rwĩmbo. Atĩ nĩ kĩ? Etiko nĩ rwĩ ekũ mwasi mwasi nĩ rwĩmbo. Koguo rĩu nĩ hĩndĩ wĩrutĩre gũkũ nĩgetha muoyo ũrĩa wĩnaguo ũngĩkaneo mwĩrĩ mwerũ ni kuendelea tondũ Bible kũrĩa gũtirĩ. Sir James, you will not preach in heaven. Preaching to who? Kũrĩa nĩ araika tũgathiaga na araika ũguo tũkainamĩrĩra tũkauga mũtheru tũgacokania na akerubi tũkarũthũngũtha rĩngĩ tũgacoka tũgathiĩ rĩngĩ mao harĩa arĩ tũkauga we mũtheru aha tũgacoka ya tu tũgathiĩ ayayayaya mũtheru aha yayay mũtheru Ũgathiĩ ũguo nginya ũgathiĩ ũmũrorete ũguo kĩhehero ũgacoka mũtheru gũtirĩ atĩ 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 Bible study gwakwa ndũinaga hau atĩ to wĩ mũhunjia tondũ nĩ ũkũina kĩhunjio kĩa evaporate haku gakwĩrorera o ũguo na twakinya matu-inĩ ngũhe ũhoro kaga kanyamũ karĩa nyuma nako andũ magĩkĩrwo thũmbĩ kũrĩ magakorwo o mahana tarĩ mbamba tarĩ kĩronda enakĩo O thũmbĩ yake ahũrirwo tarĩ elastoplast mũigana wa ũtungata korwo tarĩ tarĩ kĩronda to gathũmbĩ kaigana atĩa mũkamũragia mũrĩthi tũthecirwo nĩ kĩĩ tondũ nĩ ta kĩronda kĩ mũtwe gathũmbĩ kaigana ũũ angĩ nĩ ta tũkobia twa manasi tũrĩa twa masista ma ngoro ya Yesu rĩu thoni matu-inĩ ndĩracoka kora gĩthũmbĩ gĩa Sophie kĩigana kĩa Oriorogo Maduri kĩnyamũ kĩnene ũguo ũngĩ nĩ ta kĩnyamũ ta gĩkĩ kĩna ciarĩndĩ nĩ tungata na maithori na kĩeha wanagererio gũtihio ngoro na gũthirĩkio ũngĩ tondũ arĩ o kũu tu arĩ o kuo tondũ we no okaga kwĩrorera tũthũmbĩ twa eroreri tũthũmbĩ twa eroreri tano arĩa marĩ a bigiji gũkĩhoywo Ona mũndũ ararigwo kawathecirwo gĩkua Ĩĩ, woka na kĩrembeko. Aracia ta woragĩtwo nĩ mobu nĩgetha ũke gũkũ kanyamũ ta kau nĩ kũrĩa bigiji gũkĩhoywo andũ makĩrwo nĩ tũthiĩ mbere ya Ngai ũkorwo thutha wa Ngai kĩrorera ũguo ndũĩ rwĩmbo ũĩ ona mũngungubu yetu ndũngĩrĩkia rwĩmbo ũĩ no happy birthday tondũ no kĩbungo kĩmwe arĩa mahũtagĩra mũtĩ-inĩ wa muoyo nĩ makahũnĩrio metha-inĩ arĩa mahũtagĩra wĩra nĩ makahũnĩrio mũtĩ-inĩ wa muoyo rũĩ rũrĩa ũiguaga atĩ rũhana gĩcicio nĩ makawĩyonera no akorwo ndũgũtungata believe me Ngai ndagakũingata tondũ wĩ mũhonoku muoyo nĩ ũkaheo no thũmbĩ ndũrĩ ũgaikaraga kũu ta thigari cia CID civilian ndũrĩ uniform na nĩ ũndũ wa thoni mũndũ agakaruta akahũre mondo ũikarĩte ũkorio wanjie mũthũmbĩ yaku ĩha ũgeka ũguo tarĩ bangi Ĩĩ. Konanagia tarĩ bangi nĩ ngũgwetete gũtikũgĩa ĩmeni nyingĩ but listen reke rĩu ndĩmuonie ũrĩa hathiaga thoma hau mũndũ wa maitũ Ũrĩa wa mbere akiuga atĩrĩ, igua metwo mathi gwĩtwo rĩ njarĩndĩ mathi gwĩtwo rĩ wa mbere akiuga atĩrĩrĩ wa mbere gwĩtwo nĩ Eliudi akiuga atĩa nĩkuo gũgũtũmanagwo nĩngũrĩte gĩthaka Eliudi acokirie atĩrĩrĩ thiĩ mwĩre bishopu iruga rĩu rĩake ndigũka nĩ ndĩragũrire gĩthaka na no mũhaka thiĩ ngakĩrore. Na nĩkĩo ndathiĩ kũrora tondũ ndĩragũrire rĩ gatuanyaga mburoti maguta maguta nĩkuo ndathiĩ kuona mburoti icio tũragũrire ndigũka Ndagũthaitha ndekera. Thiĩ ũmwĩre ndamũthaitha andekere ndikuoneka. Ehe. Na ũngĩ akiuga atĩrĩ, Nake wa kerĩ nĩ Petiko akiuga atĩrĩ, nĩ ngũrĩte ndegwa 10 nĩ ndĩragũrire ndegwa 10 na nĩ ngũthiĩ gũcigeria. Nĩ hĩndĩ ndathiĩ gũcigeria kana no irĩme. Koguo mwĩre ona iruga arugĩte ũguo wothe rĩ, ndigo athiĩ na mbere. Nĩ ndagũthaitha ndekera. Ndamũthiĩ ũmwĩre andekere. Na ũngĩ akiuga atĩrĩ, Ah, wangĩ akiuga atĩrĩrĩ, ũcio nĩ gĩcũkĩ. Nĩ hikanĩtie Nĩ hĩndĩ ndĩrahikanirie na nĩ ũndũ ũcio Ah, ah, in fact thiĩ ũmwĩre ndĩrahikanirie why tũgĩtigana ndirarĩ na mũndũ ndũ mũtionaga baibũ tayandĩkaga maũndũ mangĩ. Ah, mwĩre rĩu nĩ ũndũ wa mĩhang'o ĩyo. Mwĩre ndihota gũtiga madamu njoke iruga rĩake. Ehe. Yes. Na nĩ ũndũ ũcio Na nĩ ũndũ ũcio ndihota gũka. Ndihota gũka tondũ Hey, hey. Ndihota gũka nĩ ũndũ wa maũndũ mau. Imagine ndingĩũka hikanĩtie. Can you imagine? Thiĩ ũmwĩre ndĩrahikanie ĩ ona korwo nĩ we rĩ, no atige mũhiki mwerũ oke. Mwĩre andekere. Thiĩ na mbere gũthoma, endelea kusoma. Nayo ngombo ĩyo ĩgĩcoka Thikĩrĩriai haha. Nayo ngombo ĩgĩcoka ĩkĩmenyithia mwathani wayo maũndũ macio. Ĩgĩthiĩ kĩra mwathani wayo maũndũ macio. Hĩndĩ ĩyo mwene nyũmba akĩrakara. Mwene nyũmba akĩrakara. Akĩra ngombo yake atĩrĩ, Akĩra ngombo yake atĩrĩrĩ, tauma narua. Tatiga hanini, nyitĩrĩra mũthuri ũyũ, rekei ndĩmũhunjĩrie hanini. Ũguo nĩguo mwĩkaga Ngai. Ngai, ta imagine, ta wĩrore, just look at yourself. Nguo icio nĩ Ngai ũkũhete, na ta imagine no wĩre Ngai ndũgũthiĩ to wĩna nguo njerũ. Mũndũ ũyũ ũrĩtwo iruga nĩ Ngai, ũmenye ndeto yumire ha. Gũkena-rĩ nĩ arĩa makarĩa irio iruga-inĩ rĩa mwathani. Koguo iruga rĩrĩ nĩ rĩaũ? No nĩ mera mwathani atĩrĩrĩ, ndĩna gĩthaka ndĩragũrire na mbia ciaũ? Ciaũ? Nĩ ũrakũhire mbia cia mũgũnda Nĩ Ngai. na wage gũka kũrĩ niĩ ũkarore mĩgũnda. Nĩ ũrakũheire mũka na wage gũka kũrĩ niĩ tondũ wĩna mũhiki mwerũ, nĩ ũrahikanirie. Ehe, ta imagine andũ arĩa me haha ene ngari ici, Ngai agakũhe ngari, agakũhe ũikaro, agakũhe mũtumia, agakũhe ciana, mana no agũkinyĩrire gũgwetha te nginya atũmage ngombo ĩgũthaithe ũkatuirio nĩ hĩu. Ngai aramwĩtĩra irathimo ciake gwake, ũkai tu, ũka kwĩ Jesu. Ndũkarege, ũka ũmũthĩ ũmwĩtĩkie, tondũ arĩ haha Jesu mwene nake kuga njũ. Ta imagine no agũthaithire rũcinĩ akũhe muoyo na ndũrĩ mbirũ ona. Tiga mĩgũnda na ngari na irio na andũ, tambai mũnjĩre, bill ya muoyo ũrĩhagĩrwo nũ? Nĩ bundi ũrĩkũ ũrokaga kũiga rũrĩmĩ rwaku gatagatĩ rũtikarĩo nĩ magego? Gĩthima kĩa mata kanua gaku kiumaga kũ? No maronia ara mau mage kuma ũria ndagĩtarĩ ũrĩa gũthiaga. If you miss saliva in your mouth, kĩndũ gĩothe nĩ gĩa stick, ndũngĩtamũka kiugo rĩngĩ. Gĩthima kĩa mata no wathondekire glands nĩgetha kanua gaku karie atĩ na Ngai no agwethire na nĩguo wĩ mwaria ndeto cia andũ na ciake ndwaragia, na nĩguo inyingĩ nĩguo ibuku rĩrĩa Baibũrĩ inene ũngĩrĩerekera handũ ha gũcambia mũndũ ũmwe kana erĩ. Ndũcambie Ngai na maandĩko. Ta ndora wone ũrandora na maitho. He mũndũ wa Kenya Power ũrokaga gũkũrĩhia wĩkagĩrĩrwo tokeni nũ na no agwethire ũmũtungate mũringĩrĩrio haha. Tumia mũkeyumĩria Jumatano ndibora cianga mũgeka atĩa? Athuri nĩ mũrorio na gĩtĩo, gĩtĩo kĩa andũ. Ndũrathaithwo rĩngĩ, rorio na gĩtĩo, gĩtĩo. Thiĩ ratĩo nũ? Ngai atũrĩ agũthaithaga tĩ nĩ mũrorio na gĩtĩo. Ĩ mwĩtagwo nũ mathiko-inĩ na nĩguo mũrĩ aroki. Nĩguo kwĩ ngari nyingĩ tiga mathiko-inĩ. Ndĩrahĩtũkire hĩndĩ ĩmwe na Bishop Mũthee tumĩte na Naivasha tũrona ngari nyingĩ mũno, aranjũria karĩ kĩ kĩ haha, ndĩramwĩra ti kĩndũ kĩngĩ nĩ mathiko. Aranjũria wamenya na kĩ ndagĩtarĩ, tũtirũgame ona tũtinarũgama, ngari ciothe irarĩ rendi, mbathi nginya cia cukuru. Mathiko mwĩtanagwo nũ? Mathikanagwo na thikũ 7 na matirĩ kandi. Tirĩ mũndũ ũrĩ watũma kandi. Ti ndagũtũmĩra we Phyllis wa Ngeci wa Gĩtahi gũkũmenyithia nĩ ngakua Thursday na mathiko nĩ Friday, we ngĩ wĩharĩrie. Gũtirĩ. Nĩ kwĩrwo mwĩragwo na tũmessage, ng'ania ndarĩ ho, ng'ania ndarĩ ho, mũkoya mũrigo mũkarũmanĩrĩra makiri, ngari mĩcabara, KU mũrokaga 6. Ĩ Ngai mwatungatĩrire gĩkuũ ũkĩra Ngai wanyu. Mũrorio na gĩtĩo athuri mũtigwo, nĩ mũrahoywo tumia mũtigwo ndagĩka 2. Yuthi nĩ mũrorio, mwatuire Ngai aroria, rĩu anake nĩ mũrorio. Kwĩ hĩndĩ ĩgakinya ũcarie Ngai ũteng'erete, we ũragie eha, akoragwo ha, na hoe Ngai ndũkanamwethe kũgũrũ kũmwe gũtarĩ ho atĩ eha, tondũ rĩrĩa arĩ na merĩ ndwarĩ na bata nake. Rĩrĩa kanua karaiyũire magego, no commitment. Rĩrĩa hips ciraiyũrĩte cikĩina ũguo, ndũngĩririkana mũkũhei. Ũrĩthiĩ ũrore cũcũ wanyu arĩ o tawe, na ti kũrengwo ciarengirwo. Na arengirwo agĩtuĩra ng'ombe mahuti. Aca, nĩ matukũ, nĩ matu. Hĩndĩ ĩno ĩroka na nĩ nginyu. Ngũria nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, maimbũrage mwathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ agendi gũkũ thĩ. Ngoro ciao ciamenya ndigũka kanitha tondũ mũirĩtu wakwa nĩaraheirwo kana. Ũmũthĩ tũtigũthoma na inyuĩ, kũrĩ my friends megũka kuona mami. Ũmũthĩ ndigũka, ndĩramiti my boyfriend tondũ tũrabanga ũhiki. Ũmũthĩ ndigũka tondũ nĩ hĩndĩ tũrabanga pre-wedding. Ũmũthĩ ndigũthiĩ nyũmba ya Ngai tondũ nĩ hĩndĩ kũroka kũracio. Ũmũthĩ ndigũthiĩ nyũmba ya how how inyuĩ ahonoki ama ona ngĩathire rũgendo oragia nĩ kanitha ĩrĩkũ ĩ hakuhĩ akorwo yao ndĩrĩ kũu. Kana tiguo twekaga kũrinũ? Nĩguo gwakoragwo. Kana tiguo andũ arĩa a kĩhonoko gĩa tene haha? Mtu anauliza ni kanitha gani iko hapa? Nginya ũngĩgathiĩ kwene ũria nĩ harĩ kanitha hakuhĩ. Rekei ndĩmũra, nĩwona nginya icunjĩ cia 10 Biblia yugaga ũngĩgathiĩ rũgendo na we nĩ gĩcunjĩ gĩa 10 ũkorĩrĩria kana hau nĩ harĩ mũthĩnjĩri Ngai. Ũgatwara indo icio ũthiĩ ũmũnengere. Hangĩkorwo hatirĩ mũthĩnjĩri Ngai ũkaruga iruga. Nĩ ndĩmũbundithia ũhoro ũcio kana mũtungatĩri wa magongona amwĩre ũrĩa hathiaga. How can you atĩ ndigũthiĩ kanitha tondũ witũ ndũrĩ gũkũ? Ingia ata Catholic, thiĩ handũ he nyũmba ĩtanagio na rĩtwa rĩake, ĩtanagio na rĩtwa Ngai. Nĩ gũcaria aracaria ano anogetio Ngai ekũmwetha nginya rĩ? Tĩ ndĩrenda aca cia kũndungatĩra, ũikaire hau thĩ no ũtuĩke aca. Arenda andũ ta aya anake matungataga security ushers, andũ arenda athuri, athuri tu, na ti athuri o ũguo, athuri athuri athuri, atĩ nginya ciana cianyu cinenehe ciũĩ baba no ace kanitha, baba nĩ mũnyihia. Ũrĩa rĩu ndĩrona athuri mokĩrĩte petiko, ngona rĩmwe athuri nĩ aca, athuri ma ciana cianyu ikona ũcio nĩ mami auma na gĩtambaya gĩa kanitha, makũre moĩ ũguo. Iwe andũ toĩ mami nĩ ohaga gĩtambaya gĩa kanitha, baba witũ nĩ acaga gũkĩra ciana ciaku ciũĩ. You are stubborn, nĩ ciũĩ we mũthuri na athuri merwo matigwo, we nĩwe ũcitongoragia mũinũke nginya kĩhĩ gĩaku kĩa baba ũgĩkũragĩria haha, baba ya athuri matikwĩrĩtwo matigwo. Kĩhĩ kĩo kĩrakũra mũgĩkinya Afrikana, baba ngũiguĩte mũtungatĩri auga athuri matigwo kawathiĩ, ĩndĩ ũrĩ mũthuri, kĩhĩ gĩaku nĩkĩo. You are stubborn, no ũririo na gĩtĩo. Ikĩmenya mothe nĩguo mũthenya wa mũico, gũtirĩ ndũ acoka kuona mũhunjia okĩte kwanyu gũkwĩra ũhoro ũyũ wa ma. Wakwĩrira mũrata ngwĩra nĩ ũkarĩra. Nĩ mũraigua ũririkanagio nĩ mwana mami ithe atumia mati ciana ciaku igakũra ciũĩ wĩ mũremi ona ũrĩa gũkerwo ciana itigwo tafanya kama mama yake na mami ndatigagwo na baba ndatigagwo. Twende. Ngai nĩ gũcaria aracaria mwaka wa 2020 revival na victory ĩgũka kũrĩ arĩa macaragia Ngai, arĩa mamũmathaga, those who seek him. Nake ngwĩre rĩu haha ndĩmũrĩkĩrie, rĩu ndĩmumanie. Ngai he handũ akinyaga akanoga.